Kwana korona rifoti cia miaki cukuru-ini cia secondary iria ciana makia bururi. Mwaka-ini wa 1998 cukuru wa airĩtu wa Bombolulu mwena wa gĩcũa-inĩ wagomeirwo nĩ itu rĩa kĩeha rĩrĩa arutwo 26 makuire mwaki-ini. Mwaka-ini wa 1999 atongoria arutwo cukuru-ini wa Nyeri High mahingĩrĩirio nyũmba-inĩ ya gũkoma na magĩcinĩrwo kuo. Mwaki wa cukuru wa Changuli nĩ wararakirie andũ aingĩ amu arutwo 67 nĩo makuire. Mwaka wa 2010 imwana igĩrĩ cia cukuru wa Endarasha ciahingĩrirwo nyũmba ya gũkoma na igĩcinĩrwo kuo. Miaka 3 mĩhĩtũku mutino wa mwaki ũrĩa kwĩrĩkanaga wakirio nĩ arutwo cukuru-inĩ wa Steph Joy mwena wa Limuru wacũngĩrĩirie ikuũ cia imwana igĩrĩ. Mwaka mũthiru cukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi gũkũ Nairobi arutwo 9 nĩo makwĩrĩire mwaki-inĩ. Mutino ũyũ wacũngĩrĩirie cukuru ũyũ kũhingwo kwa ihinda rĩa ciumia 2. Mwaka wa 2016 makiria ma njama igana rĩmwe rĩa 20 cia migomo ya macukuru nicio cionekanire. Mwaka ũyũ kuma mweri wa gatano ciiko cia gucina macukuru rĩu cikinyĩte 10. Imwe cia itũmi iria cianaheanwo nĩ kamĩtĩ cia ũthuthuria wa ciiko ici nĩguo ya waigeranio, kwaga ũiguano gatagatĩ ka arimũ na arutwo, mateta ma irio na ũtongoria wa macukuru mao. Ruhonge rwa borithi nĩ rurutĩte mũkana kũrĩ arutwo arĩa mekũnyitikana na mahĩtia ma gũthũkangia indo cia cukuru, makiuga mahota gwĩkora hatĩka-inĩ kuona rekondi icio njũru igũtũra imarũmĩrĩire. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.